Ikuũ iria cionekanaga kumana na kũruithia imwana itamenyekete kana irĩ na mũrimũ wa kura thakame nĩguo haemophilia no cirigĩrĩrio angĩkorwo ciana icio no ciambage gũthimwo kana irĩ na mũrimũ wa kura thakame nĩguo makaheo ndawa ĩrĩa yagĩrĩire kũrigĩrĩria kura thakame mũno. Nĩ mũkana ũheanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa haemophilia gũkũ bũrũri-inĩ. James Kago akiuga ndawa ici cirĩ goro mũno kuona ndawa ĩmwe ya mwana nĩ ciringi 50,000 na rĩrĩa mwana ũcio agurara abatie kũheo ndawa ici nĩguo kũrigĩrĩria kura thakame. Ũmũthĩ nĩ tũrageria kũria thirikari yũke nyitane na ithuĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie family ici ikoragwo na ciana ici cia kura thakame tũhote gũthondeka mawatho marĩa mangĩhota gũtũteithia ta wa mbere kũhota kũgũra allocate mbeca cia kũhota kũgũra ndawa ici aya matũmagĩra nĩgetha makahota gũclot na no tũrie mũno thirikari korwo ciahota through the county governments korwo ciahota allocate some allocation nĩgetha makahota kũiga mbeca nini gũkĩta for arĩa mena thĩna ũyũ wa haemophilia. Mũnyaka ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ kũrĩ na ikundi ikoretwo cikĩruta mbeca cia gũthaitĩra andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa kura thakame na njĩra ya kũmagũrĩra ndawa ici. Ĩndĩ Kago nĩ ũrĩtie thirikari kũgĩa na mũbango wao kuona no akorwo arĩ ũgwati mũnene ikundi ici cingĩnoga gũteithagĩrĩria arwaru aya amwe aingĩ ao no gũkua mangĩkua tondũ matingĩhota gwĩkinyanĩria thogora wa ndawa ici. No tũhoe korwo no makorwo na budget nini ya kũgũra ndawa icio cia andũ aya a haemophilia ndawa cikĩgũrwo tondũ thaa ici tũheagwo donations. In case no kwage donations guona ta hangĩkorwo na thĩna tondũ nĩ hekũbatara continuity ya atĩ mũndũ aringwo tondũ gũtirĩ mũndũ menyaga mwana ũyũ arĩgwa rĩ kana mũndũ arĩgĩa na kũbreed kũu rĩ nĩgetha oke. Rĩmwe nĩ twagaga ndawa rĩngĩ cigakorwo citiumĩte Kenyatta kana rĩngĩ ona Kenyatta tũkerwo nĩ itikinyĩte, koguo tũngĩkorwo na backup no tũigue tũkenete. Mwaka ũyũ gĩkundi gĩkĩ gĩkĩmũrĩka atumia arĩa makoragwo na thĩna ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 kũrĩa arwaru a mũrimũ ũyũ matarĩirie moritũ marĩa mamagũmagĩra kuona mũrimũ ũyũ ona ndũkoragwo ũgĩtangĩkĩrwo nĩ kandi ya SHA. Factor igagwo clinic-inĩ no nĩ tũgayanagia tũkaiga wodi nĩgetha mangĩũka ũtukũ kana mũthenya wa holiday tondũ that is a clinic na clinics nĩ ihingagwo irutaga wĩra mũthenya gũtirĩ mũrwaru ũngĩinũka atahetwo factor yake ati tondũ gũtirĩ na mũndũ wa kũmũhe. Thibitarĩ nĩ tũteithĩtie mũno nĩ tondũ clinic ĩyo nĩ metĩkĩrire kũheana a room ĩthondekwo na ĩgũrwo indo cia kũigwo kuo na nĩkĩo ĩthiaga na mbere wega. Nĩ tũhĩtũkagĩra mathĩna maingĩ tondũ rĩrĩa mũndũ ekũ-bleed sana ona mawĩra nĩ matitu tondũ ũngĩhota kũruta wĩra tondũ ruta mawĩra maya maritũ tũtihotaga kũruta nĩũndũ tondũ ũngĩforce gwĩka maũndũ na mwĩrĩ waku either joint ũmĩforce gwĩka nayo ũrĩa ĩtagĩrĩire yambagĩria kũ-bleed kana ũngĩtemwo ihĩtio temo nĩ ũkwambia kũ-bleed. Arigitani nĩ mekĩrĩte ũira atĩ ũyũ ti thĩna mũhũthũ na arwaru nĩ mabatie kwĩmenya o gatene nĩguo kũgitĩra ikuũ rĩrĩa mũndũ agurara na watumia makemenya handũ ha kũrigitagwo makĩragwo atĩ marĩ na hormonal imbalance no nĩ thĩna wa haemophilia marĩ naguo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Daktari anakuangalia, daktari wetu na wanakuwa